Yo, there's a boy. Wenda kugani ndugu mbaya. Samido na waila kanoma. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mimi TV gwiraga hana ho mucie wigwe we mushingetwo muro wa Kimani reke njuge o mundu ni arikiria heaga customer ake kana mashabiki make no ithaka wa jini agitumbuiza andu thikũ nini before tukirogetie mwaka yani ta mugithi urakire wa kuhinga mwaka wa 2024 arari mwena uria wa Nanyuki uria kurakihurite wega andu namakirekia maoni mao ni gwikenio ni Waithaka wa jini ungi akauga atiriri huku kumejaa sana abisha ningekuwa sana my love akauga atiriri Waithaka you are always the best Samia akauga atiriri siko baya lakini Waithaka plus Nyaga ni harakora gituika kana gwakioneka matiri na Nyaga tondu thikũ nini hetoku Nyaga ndakoretwo akionekana na he video irakirekereirio muthenya wa yoguo Waithaka Nyaga akionekera kando Waithaka agiperforma no dramu no cirakirira andu magakirira muno magakiuga Nyaga ni agicokio maoni makuri ni mariko ungienda atia comment hau thĩ no tike wa gushare.